niĩ ngĩka ũhiki wakwa mutumia wakwa arĩ mũritũ na nĩndaugire ũguo video-inĩ yakwa narĩ mimi ndio lose mũndũ close na niĩ naona sikuwa nime lose mtu close na mimi so alikuwa yeye ndiye wa kwanza nidikiruta kireba cause one thing Hey, are you looking for a space to put up your business? Then worry no more because Ruby Mall is now open for your business. Let's take a look. We have spacious and suitable unit spaces for different types of businesses like electronics, cosmetics, stationeries, cyber, studios, boutique, beauty parlor, and many more. Worry not about electricity, for we have a backup generator. We are located in town along Charles Rubia Road, opposite Modern Coast and Coast Bus. To reach us, call 0720-285-110, 0720-285-110 or 0728-695-846, 0728-695-846. Hurry and book your space now. Ruby Mall, a home for your business. Hello na karibu sana guku thini wa Castro Media hamwe na Kururia TV na muthenya wa mothe twikinyetie kodo guku bururi-ini witu nigo tukoro tukiaraniria na mundu umwe wetagwo Symo okay tumenye maingi maria mamukoni Symo okay kuhana atia ndi mukorino ndire mundu mimi niko poa sana uko poa kabisa hihi mundu takui wenu niĩ njĩtagwo Symo K na Symo K reke njuge ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni YouTuber metagwo YouTuber kana content creator ndio utida blogger content creator niguo na ningĩendete Ngai niguo na ndi muthuri wina mutumia umwe na mwana umwe na nduracariria kangi kana ahe mundu ungi ngwini kana ri nyambe ngutarire ha kana ri Gikolino nduka yari moto ya Gikolino tweragwo atiriri family planning ti kwiro tweragwo no ni taguo ndonaga tondu wakoraga aciari aria a tene wakoraga ena twana 18 riu ngeciriria atiriri family planning yao yari riri ukiwa na ball huwezi pata ball forget anyway ni ndi wakana kamena no gukigia tungi Ngai ndathima tondu ciana ni Ngai uheanaga no riu mutumia ndiragetherera ucio mwe ni ajiganitie eni Symo K wiguaga atia we wita mukurino na mawira maria uraruta ri ti mawira muno tunaga magirutu ni akurino ta maya ma content creation hihi ginya ona wana ruku ya kuri horite ti undu wa kawaida hihi akurino uko magikiro aya ni uria njugaga ri okay inyue mwitando ni nyumunaga ti undu wa kawaida no ni undu wa kawaida tondu wa mbere mukurino ni mundu mukurino no mundu tawe ukoha kiremba kiria njugaga ni atiriri ithuothe tukoragwo twi Christians na he msemo njugaga muno twathie matu-ini hatire handu kerwa atiriri akurino ni maikare haria na wandu aya angi maikare haha sisi wote tunakuanga the same ndivenye sasa watu wengine wanatuonanga kama tuko tofauti uguo ri ni ndionaga tofauti nyonaga ta ndirio andu ta yangi yes nikio koraga ngi kama undu macio mothe okorwo ni gwikira ni gwikira uguo kama ni content tafanya tu kama mtu wa kawaida ni hakoragwo na tofauti ya tabani ya red ya hoiti tondu na mnithe tutikioi hino twerethere ni hakoragwo Gikolino gukoragwo atiriri nona tore ukoraga ni gukoragwo kanitha wa Catholic PCA full gospel bla bla hivyo ona Gikolino makoragwo me tofauti akorino wothe matithomaga kanitha umwe nona ni kuri kanitha wetagwo Holy Ghost ni kuri kanitha wetagwo African Holy Ghost ni kuri kanitha wetagwo Kiratina ni kuri kanitha ungi wetagwo ndiraririkana macio mangi lakini wanakuanga tofauti uguo wona mukurino wina kiremba gitune tuko tofauti na yeye ni kuri angi nginya mandikaga haha AK Israel na ithe ndona giakwa ndiandikite so tunakuanga tofauti yes Symo K muno ri andu ni makwe wi muthuri kana mwanake wa kumiriria na ku make decision right ngikurio
uguo ndakuria ni riri hindi uhiki waku ri ngucira nowe mundu uria wekire uhiki utari na arugamiriri thutha waku niki gitumaga wa make decision ukagwa nguthi na guku na ugathie uguo kwa sababu kuna kitu moja niliona na ona maandiko nimaugite atiriri ungihoka mwihoki mundu wa thi ni murume taru hindi yo hagweta hindi uhiki wakwa ri ti ati ndiari na best couple mariho no ndakanirwo gwithigitie thiku icio tikio hiki ko ni we ungika atia no guthina ni gutirio hiki na wezi tafuta mwingine so mimi na kuanga ile lazima ni persist lazima ni achieve kitu yenye nilikuwa nataka tondu ndirafangite ni gwiko hiki meshiri-ini makwa na ndari convinced lazima nifanye hivyo lazima ningeifanya ningiambiririo nduri ni nyendaga kuweka nginya ndiurikie so unapendaga kupersist na kufika mahali nilikuwa nataka yes no ithuĩ twi atiriri uhiki niguo mundu gutikenia eka uhiki ri no mwaka gukona na ceremony andu manyitithanio na andu mekirane mbete no thiini uhiki waku ri tutionina maundu hihi ma gukorwo mugithi kanitha-ini na maundu ta macio hihi we ndukuona ta warugire hihi rules cia uhiki okay nguria atiriri ni handikitwo go bible-ini to turumagirira bible guci ona ithe twakorire turumagirira uria twakorire na uria bibilia yeugaga ngwiciria atiriri gutiri handu handikitwo bible-ini atiriri andu ni magathie mekirane mbete makorwo na best couple makorwo mena ceremony apana kindu kiria gikoragwo gikihiko-ini niguo njui na ni njui andu ingi ni moyo uguo ri mungithi muiguane na aciari a muiritu na aciari a muiritu maiguane na aciari a mwanake nawe ni muiguana na muiritu na mamunyitithanie niguo na muhoero na murathimwo ni aciari hatiri undu ungi ukoragwo ukirite ucio kana ni muguthie go celebrate na kumeke ceremony kana muguthie mwekire nyumba ukire ndu nginya mekaga traditional wedding etiguo ndigwiciria ni gukorwo na maundu mau mothe no haria hihi undu ucio waingirire andu mentality we kiingira andu no ni fuataga bible actually na ungithoma from Genesis to Revelation utiri handu haugite uhoro wa hiki bible yugite mundu rumene agatiga ithe na nyina mathie manyithanio matuike kindu kimwe na munyithanitio ni aciari ri na athuri ri niki kingi murenda eti maundu mothe matire sawa ndio ngwiciria uguo ndu ingiuga yeni kuna warereirwo kanitha-ini hihi andu ni makoragwo metereire uhiki wa Symo weka uhiki na andu matiakorirwo kima involve ri hindi yo monire undu ucio atia reke ngwire undu ucio ndwari muhuthu gukorwo ndereirwo kiria dini-ini ya Gikurino tondu ni kuri mitaratara by the way riu macio ni mawatho ma kanitha ti mawatho ma Gikristiano mawatho ma kanitha ya Gikurino maria mahuthikaga wikorwo hihi ni urenda muiritu wagithie kanitha ukoya marua ukatwarira muiritu ukamwira ni ndirakwenda agagigusainira na kirega ugagithio getho ungi sasa mimi sikutumia hizo njia zote na nindagiukirirwo na njira nene muno ni aria manjukirire hii ni aria mauga makiuga ni athingu matihagia no riu ri ndiakionire wi undu munene tondu niwe mundu ni uria meranaga na Ngai wake na ngikiuga atiriri we no korwo ni wani accuse ni undu wa undu ucio ndeka but I think I did the right thing tondu korwo nie ngika uhiki wakwa mutumia wakwa ari muritu na ndaugire ugo video-ini yakwa nari no rito wa mieri 7 no anyita no riu ri ngikiuria atiriri na he andu ndorire uguo riu wega ni atia ni kumutiga ingia mutigire thie njethe muiritu ungihikie kana ni gukimwoya ingia muoire aciari ake matakumenya na aciari akwa matakumenya thie ndimuige nyumba tugiikarage hau uguo niki kiari kiego nawe ungiurio ni ndonire undu uria wari mwega no ucio ndekire nipange kitu kama hiyo na to celebrate riu akunjikiria mahiga manjikirie akuhura mahure no the fact is no kona acio mahurire right now as you speaking ni relation yako na Ngai strong nginya gukira yao no na yeah ini na kuma wikio hikire ni maundu maikaririe atia na hihi kuri family kana andu aitura na arata aria mari hakuhi nawe ri warikio hikire hihi relationship yaku na andu aria mari hakuhi nawe ni yathirire kana yagwathirie ate na mbere reke njuge actually riu ndimibango-ini yo hikire niguo ndakorirwo ndina ihinda riu ritu muno no ndarikia ri
nä rä ona akorwo må ndå ena å ru na wenda kuonagia kila mtu atakuonyesha tu ako sawa ũguo ndionire nderä na effect nene må no rĩu kũrĩ andũ arĩa me close nani tondũ matiakĩndeanĩirie no rĩu haha ngĩkĩrĩ tũmĩbango-inĩ nĩ ndonaga ũkona mũndũ ndarenda ũhoro ũcio nĩ ũramwĩra nĩ aje bro niko na harusi na kwanza ndiamĩtaga ũhiki ndamĩtaga ngacere ndamĩtaga andũ ndiũ kana nĩ celebration kana nĩ ndũ rĩu atũmagĩra mũndũ ga post ũkona ako blue tick ũngĩgakũria hii ni nini unaona ũgakora hĩndĩ ĩyo no watiganĩirio nĩ andũ lakini sasa venye nilimaliza nikamaliza kila kitu sikupata hizo mambo mingi ati watu wamekutenga. Symo kiuria kĩndenda gũkũria rĩ na mũno mũno ndĩrenda ũkorwo kĩrĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa rũgano rwaku no ugire maikarire na mũirĩtu waku kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na tũtĩrĩa atĩrĩrĩ inyuĩ gũikara mĩaka 7 na tarĩ thikũ ici andũ maraikara mwaka ũmwe angĩ maikara mĩaka mĩeri kana iki ũkaigua nĩ mahikania hau mũhotire gũikara mĩaka yothe na nginya mũgĩkinya no mũgĩka ũhiki kĩrĩa twĩkĩte rĩ ni actually no twĩra kũrinũ reke njuge rĩu njambe njarie in that perspective na rĩu twagĩcemanagia mũno twathi kama ni camp hivi za kũrinũ youth camp hivi kũu nĩ mũmenyanĩire kũu nĩkuo twamenyanĩire ndamũmenyire anga class 8 angeki so hata hii miaka 7 si ati tulikuwa tuna date or anything ni venye tulikuwa in a very yani tulikuwa mabeshte yani no no ũkoragwo na mũrata waku atĩ wokĩra no nginya wambe ũmũhũrĩre kwerwo atĩ kũrathiĩ atĩ akĩ ũguo maũndũ ta macio ũguo si ati ni kudate tulikuwa tuna date or anything so we were very close as in nimse mwenye ungeambiwa tarau nĩ ngũririkana mami Akuire she was very close to me tondu kari kahinda karitũ harĩ niĩ lakini sasa yeye alikuwa na take time yake anataka kunijulia uko aje umeamka ngahũragira nginya thaa 9 cia ũtukũ ndĩrakiona hĩndĩ ya mathiko kwerwo atĩa ihe hinya wĩyũmĩrĩrie so ithuĩ twokire tũrĩ arata rĩu nginya rĩu gũkinya haha atĩ hagũtuĩka atĩ nĩtũgũkorwo na nĩtũgũkũria kaũndũ rĩ nĩ haha tũikarĩte almost like 5 years hakuna mahali ati tulikuwa na attachment za kudate manini twaikarĩte tũrĩ arata na ngĩona ũndũ ũcio nĩ wateithirie mũno tondũ nĩ ndakorirwo ndamũthoma na njĩra nene mũno nake agĩkorwo athoma na tũgĩkorwo twamenyana wega na rĩu tũkĩrĩ haha tũkinyĩte rĩu ndũrĩ ingĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ actually nĩ njugaga atĩrĩrĩ gũikara mĩaka 7 kana gũikara wiki 2 rĩ I think it doesn't matter tondũ ndanathikĩrĩria ng'ano ngaigua atĩrĩrĩ niĩ mũtumia wakwa twamenyanire nake mweri ũmwe na ngĩmũhikia ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko foundation ya kĩhiko nĩ Ngai no mũkorwo mũmenya tarũ ndĩrona ihiko cikarĩte mĩaka 20 na cigathira nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna na nĩ magĩikara mĩaka 20 foundation ya marriage na kuanga God relationship yoyote tu agĩkorwo nĩ Ngai nĩ akuonia the right person na mũkĩmũigia kũrĩa mũthingi wa kĩhiko kĩanyu rĩ it will work onakorwo mwacemania mweri ũmwe na mwamenyana na mũigua nĩ mwahotana rĩ as long as nĩ mwa involve Ngai hau ũguo rĩ itaendelea vizuri eni kaingĩ tũmenyerete arume mũirĩtu agĩa akorwo mũritũ magateanĩrio ũhoro ũcio iwe nĩ kĩgĩatũmire ũkorwo kĩo ikinya gĩa kuga atĩ no nginya tũkenerere kĩrĩa tũrĩ nakĩo guteanĩria tata ndĩmutiganie kana ameniambia hapana si yangu kana ukaiga ukatũikare kama stay okay ngwĩciria ndingiamũteanĩirie kana ndingiamũtiganirie juu one thing nilikuwa nampenda na nilikuwa nimemake decision kwa mind at the end nitaoa unaona na onake nĩndakendaga akene iguage atĩrĩrĩ at least nilienda mahali nika celebrate kitu kama hiyo tokuoyo ndoirwo ngĩtwarwo nyumba unaona unajua by the way acha nikwambie dream ya mademu wengi na kuanga afanyia harusi ka celebration hivi nini ona ndendaga feel atĩrĩrĩ at least ndioirwo ũguo ngĩtwarwo nyumba unaona no kire mahiga marĩa mangĩ marĩ na kũu marĩa hihi marakeragia meonere kĩng'ang'ainĩ mone atĩrĩrĩ Symo nĩ aragire na mũndũ tondũ rĩu ndakĩoya mũndũ ndamũtwara nyumba rĩ mũgacoka mũmenye atĩa ndĩrĩthiaga ngĩra mũndũ nĩ ndahikanirie na nona kũrĩ tũtiĩkĩraga mbete ingĩthiaga ngĩra mũndũ ũguo so venye nilifanya hivyo I think ilikuwa open kwa kila msee na mũndũ akĩmenya Symo nĩ akĩgĩa na mũndũ itiguo eni Symo nĩ kaũndũ karĩkũ kau wekire hĩndĩ ũhiki andũ matarĩ mamenya kaũndũ karĩkũ kare wekire hĩndĩ ũhiki period kĩu kĩa ũhiki andũ matarĩ mamenya nginya ũmũthĩ nĩ karĩ kũrĩ wingiuga nĩ karĩkũ ndianga hatirĩ kaũndũ ndekire andũ matarĩ mamenya I think kila kitu yangu ilikuwa open hatirĩ kaũndũ ndekire nĩ ga proposal gakwa andũ matimenyaga nda propose nice juu sasa venye niliona aya by the way gwathire atĩrĩrĩ venye nilijua wife yangu akona ball tondũ na tutiamenyaga tulijua after like 3 months ama 2 months ndio mnajua hayai kuko hivi rĩu harĩa ndamenyeire rĩ
wife yangu ako na sister yake na ni mzee. Na sister yake ri already we ni abangite uhiki wake. Una get? Riu nani ni ndamenya uria maundu mathie. Ngwika atia? Ni thiti propose na ihenya na nyambiririe gubanga maundu make na ki. Riu ri ni ndathire handu ngethaga pizza. Unaona? Na gikarapo ilikuwa by the terrific Tuesday. Sasa unatoa pizza ya juu inabaki ile ya ndani. Si kuna baki na box. Hii iko hapa juu. Sasa nikaiandika will you marry me na ngemehiga. Ngethie ngemweta haria ndamwitire ngimwira nimekuletea pizza. Akafungua akaanza kulia. Ndio ikakorathi ate. Riu gwiciria kau andu mationire nge propose. Nda propose ile mutigecire ndaikanire uguo. Kau ni gwiciria ni kwa andu matoi. Hizi zingine watu wanajua. It's one year kuma muhikanie. Hii thabari yanyu ikoretwo ihana atia? Ikoretwo njuru, ikoretwo njega na okay, kihiko-ini gutiagaga challenges. Na I think the best thing in marriage ni ku understand. You understand each other. Na mugakiumaniriria na mukaheana itio. So ni ndikiuga so far so good ndikoretwo njuru wi sawa. Na ndiraki hope no tuguthie na mbere na Ngai ni agutuhe matuko maingi na tugikarania matuko maingi na twese na nyingi na turathime na tutonge. Eni kaundu kamwe waneriria kumwira mbere ya kamera ni kariko? Sasa nimemwambia kila kitu. Sasa ni nini sijaimwambia? Kuzira ni ndamwira maundu mothe riu ni kariko riu. No ndimwirire ndimwendete otho ningi mwira kwa uguo muthenya nyina akamaina ni ngwendete muno na by the way ananiheshimu sana. Ngwicire ndiri ndamwira uguo no nyingi ukikimira uguo no yambie kwihura githuri. Ananiheshimu sana na ndagikwirira handi menya ni uhete gitio muno na yeye uni understand cause ka vitu mob by the way mi ufanya kwa ni mundu ungiri like now kuna video tumekuwa tukirecord na kanini kega zimekuwa zikienda TikTok na Facebook na YouTube na ngona andu ringi magi comment makoria Ngai mutumia wa Symo ugaga atia Ngai mimi ningekuwa bibi yake. By the way she's one very understanding lady. Ni understandaga muno maundu-ini mothe na akamenya java ino yakwa the moment yauma nyumba na yahinga nyororo haha iri mihingura o igithie kahinda. So you ni understand hizo vitu zote and I really appreciate for that. Your worst moment thina muturire waku ni uriku? My worst moment ni riria Mami Akuire. Siku yenye madhe alipass, actually niko na mbili cause si kitu nilikuwa na expect. Twatiganire na mami to muthi. No anyita ile tu anaweza toka hivyo. Ili mimi need lose mode close nani. Unaona? Sikuwa lose mtu close na mimi. So alikuwa yeye ndiye wa kwanza. Sasa tumeachana na yeye, ameenda hosi, si ni kawaida tu. Ameenda hosi. Then all of a sudden boom, kwa hiyo mwanyu ni Akuire. That was my worst moment. Ingine ni time mtoi wangu alikuwa msick. Manzi ilikuwa inaniguza mahali nasikia hapana. Those two. But saa hizi nashukuru God kwa kila kitu. Kama ni ya mom niliweza kuheal na mwana wako ni akihonira riwe sawa. We video yakorirwo igitrend iria we wakorirwo ugifaint. Hihi andu no amenya ni marigagwo ni kiri athire na mbere. Si nili explain hiyo kitu. Kwa ria matonire. No tugoro tukienda twerethere. Ndienda akwaria maundu macio muno by the way. Juu hiyo story iliisha na tondu nda explain ile acha tu niwaambie mtu mwenye akuona hiyo video aende tu kwa channel yangu ataenda aione hatiari hado no menya kaundu ka rumu renda gutinda agicokera ndona taru ngithi hari uguo iwe mundu akoringa roi pa na nimeona Kenya imefanyika juke ha gutinda gikuria kwani kulienda aje si uta feel vibaya so kaundu ka ule mundu ri otonire uria gwathire na mbere nili explain kila kitu uende pale kwa channel yangu Symo official utawatch hiyo video kwa hapo. Haya, na video ile yegi mwali na Pesh. Na Pesh yake ukira nake na akirakara muno gudika yake loyalty test. What happened? Okay, hiyo time nilikuwa nafanya loyalty test na by the way watu walikuwa wanasema hiyo kitu atilikuwa planned ama stage managed. Haikuwa stage managed by the way. There is stage managed na hanini. Na rĩu tondu ndekaga loyalty test ile. Tukigiuka setini mimi nilikuwa na interview ya kawaida. Unaona? Tuthiete na mbere ri ngimera naweza taka kuchukua simu zenyu. Unaona? Nile matigo kinegera nikasema tuende kwa message na tukikiona Pesh
heka message gakoretwo ge thimu-ini but haikuwa kitu mbaya juu tulikaa chini na tukasort unaona ni venye mtu anaweza kuwa na kupush by the way reke ngwire unaona tari hau pesh makoretwo mariri pesh kila mtu anajua alikuwa anajulikana nini ni mtu wa watu uguo no ko haliona andu mamwikagiria mbuthi na makiona ni athi no na amwe matiretikia unajua wanaume wengine waaminingi unaona jua kona kila kitu anaweza winda na apate so gwiciria mudurume ucio ni akeragia go persist oneka ni gukiwin peshe lakini tulisolve hiyo kitu ndiari na uruo wothe na ni ukionaga no mekaga vlog ciao mario sawa yeah ogirwo urute kiremba ri no urute no kiriu jero ndute ni kinwe wero urute uthie dini-ini ingi tau uo ithie tuikaraga ogirwo he no wohe yedikio ora gukira go muthenya ku kurumago na guku bara nakuonagiriria ucio mukuri ni koragwo wi huthu man kwanza tatha ici ndona tukuingirĩrwo social media ndiramenya ni kiandu baraturia ni ndikiruta kiremba cause one thing nona sasa ni kitu nimezaliwa nayo okay kodi ya holiday day na kiojero njohe ndingioha ndingioha tondu ni kirima ndugecirie ni undu muhuthu but saa hizi mali nimefika mundu kinyitie miaka 31 kwaria mana ugaikara na kiremba no menye riu kuria twakirimago twi high school na college ni ndakihitukire riu ici ngiruta njuge niki ni ndikiruta kiremba by the way ndikiendete muno so mi siezi toa tamba ningire according to our religion sasa gikori no twiragwo kiremba ndi uthingu na nigiteithuraga mundu ugwati-ini nguhe for example nona tatha ici tungithie na guku tuko timuro handu ni thigari ningira thigari nyuma kesha we no ukunyitwo ni ndinginyitwo Symo ngurie ni no majitekia oro manyumba ukariganirwo ni kuha kiremba ndire ndariganirwo okay ngurie atiriri ntakuga atiriri we ni ruo nyumba utai na nguo tondu uriganirwo ni gwikira nakwambia hiki ni kitu nimefunga kutoka nikiwa mtoto sasa mimi sijai sahau ndire ndariganirwo ona hanini kuna ni wakorirwo gitwarana na mutumia waku ikinya gwa ikinya niguo atuike wa kuheo mwana hihi ni kaundu kariko kau wakorirwo ukihithuria inyu arume mutakoragwo muwi ku discover kaundu we ngani tu maundu tuingi we aigomenya roho mundu ndagirwo ni kumenya ohoro wigie kugia mwana for example taru he mundurume wanjirite atiriri Symo ugikona mutumia waku hindiria ukona aita mai si wanatokanga ile maji ukamenya mwana within the next 2 minutes mtoto anatoka ndarikirie kumenya ni maheni tondu nie taru ri twi nyumba ni na ndonire mutumia wakwa kaundu kau kamuhapenira riu reke ngure ndanyitirwo ni stress ngiuga bas sasa ni huyu mtoto anatoka hapa kumbe hatire ki ni kumutwara aikare thibitari aikare muthenya wa mbere muthenya uyu ungi no gwa riheo mwana another thing sikuwa najua ati ku give birth ndokaga uciara ni kukwirwo azindi sasa ile kupush lakini nilikuja kujua kuna kitu inaitwa contraction ikuligana ule ndakirago ndio nda discover to maundu itoi Symo hihi tugithi kurikiriria ri ungiro utigane na wira uyu urutaga ri ungiruta wira uriku ungi okay near by the apart from apart from riri gwika ati maundu maya ma YouTube ri ni ndimwendia wa ngari so mi ni ndutaga wira ungi wa kwendia ngari ruo na ingigitiga okay ndingiutiga tondu ndirautiga no igituika ati ni ndagithie kuruta wira ungi ri to ukiendelea na biashara ciakwa cia kwendia ngari ini na ubroka uria ndakibroka gatene na gukiina ini we video ya Korino airitu eriria irakorirwo igitrend aria marainaga kirafu ndiuka no wamionire ndamionire hihi umwe wao ni atuikire wa kwaraniria na aciari yake na hero response njega hihi we ni advice iri kungihe aciari a dini yanyu riria ciana ciao ciakorwo ikihusika na maundu ta macio okay ona undu ringira aciari ni riri mwana agikura ri na agikura ri reke mwana kwiragwo atiriri mutiurungagwo riria wi muigo unagete no riu ri mutitore onogeria kugonyora thaa ici ri ate wikare uri renda ri ndungihota but kakiwa kadogo unaweza gwiciria it is high time for the parents makageragia riu ndirariria ciaria dini ino itu makageragia kwira ciana ciao reality
tondu gikurino ni kiri mawatho nona na ngwiciria andu ingi uria rakora magika maundu ta macio ri ni andu aria matoi mawatho ma gikurino tarua kurino ithu tutithiaga irabu na tutinyuaga njohi ucio ni watho na waremwo ni kurumira watho ucio ri kiremba ti gukorogirwo mutwe no urute so ngwiciria ni kahinda gaka aciari magirwo ni kwaragiria ciana ciao na magaciiraga cirio nini ukeraga mwana ucio taru ithuire ke ngure ni uria ngurite ni nginya no uria ukoraga ati wakoraga ati hena kirafu na no utuikanirie uguo thi umire mwena uria ungi singefanya hivyo ndirohitia Germany na baba ndakwira nguhurwo bara nona video ici ciathiaga ati mugathi mukareha ciringi 3 ni ndathiaga no ugithii nawe u make sure muciari waku ndanamenya na sasa juu niligrow hivyo nikijua hizo vitu hata saizi nikizifanya naonanga naweza kuwa nakosea vibaya sana nona tondu ni ndarungirwo hindire ndari munini no wanyita uguo ri aciari aria mekuo tha ici aciari akurino gerie kurera ciana cianyu na njira iria yagirire merage maundu maria magirire na maria matagirire hata kama ni simu unajua ni poa kumwambia unajua saizi tumefika era ya internet mwana ni akuoya no gakora hinya rero mbica iria stagirire kana video iria stagirire mwire cause uko na uwezo wina uhoti wa kurunga muti ucio orire wi muigu gwiciria uguo no guingimera no drona hihi o tamara tuhuthire kiugo gucambithia dini yao kuri no gukorwo makiingira kuu irabu-ini na gukorwo magika uguo mareka kuu kindu kiria nguga ni atiriri ni wikiragwo kiame kimwe ciame ciothe no makorwo magitucambithia turia kurino tondu tha ici taru ni ndirona mukurino eko kaundu kanini kila kitu yua kurino mwekire wena ithe ndona ni maracambithia ni maratucambithia no rundu ria nguga ni atiriri kiremba ti undu ogu ati mundu ohaga ugathie ti ugakoma ugu gokira ukarota akana ugokira rucini ukauga ni ndoha kiremba na he mundu ranjirire atiriri tungicemania nawe haria ri faraini ri ukuigwa ndetwo mundu wa ngai kwerwo atia ni kumaanisha kiremba ni kiao kia ngai uguo ri ona magicambithagia kurino ri ni maracambithia ngai niguo na tondu ngai ni arona ri wena ithe to yo kiuria kamatwira cira no uria kameka ni riu ri ndingenda kwaria uhoro wao muno njugi ati ngioe mahiga ati ni maiki no riu tondu ngai ni arona ri ngai no uria kamatwira cira hihi tukirikiriria Symo no twende onaye kire mashabiki a Kururia na Castro nikio gikaga na hiyo no makiingira haria thini wa YouTube channel yaku makorwo makirorera content ira ukorwo gikira hau nie mwiroreri na fan wa Castro Media na Kururia TV aya ni aratakwa by the way na no ndi mwihoe muno wa mbere ndimero njitagwo itiguo Symo K na YouTube channel yako itagwo Symo K official ugithi haria ha search Symo K official ni ukunyona hau uguo wa mbere itikira guthii go subscribe wa subscribe ri ni ukuona video ciakwa ci hau ni undu njikaga ni atiriri ni heaga andu platform mundu hiyo ngikorwo wina murimu mundu taruhe mutumia ndirekite interview ajirire akoretwe murwaru for like 14 years na ni agite bia cia guthondekwo by then ni heaga mundu platform ugoka haria ukearia na andu society ikaguteithia to ni kuri andu maritha uko wina rugano rwaku renda gushare hihi maundu wagereire rugano rungihota ku educate society ni nguheaga platform ugoka haria ukaheana rugano rwaku ukorwo wi motivational speaker ukorwo wi counselor kaundu gothe wina ko kangihota ku educate mundu kana gufundithia mundu kaundu ni nguheaga platform ugoka haria tukaria na ni nyinaga actually dina rwimbo rweru ndira release either ruciu kana umuthi uguo muikare haria muikare mu standby mwitikire go subscribe no hinye notification bell niguo ndagikorwo ngi upload content yothe ri ugakorwo kirorera andu a Castro Media muguthuke hau ha Symo K ni ndona mwina subscribers ingi muno ni subscribers yothe mangithi humani ma subscribe no makorwo manjikite wega muno ukinyigana ni ona andu a Kururia TV muthie hau uguo na ona andu a Symo K muke mu subscribe guku itiguo hivyo ndivyo nafanyanga sasa Symo K ni twakira na makiria hihi tukirikiriria thini wa social media platforms ciaku ciothe ni Symo K YouTube ni Symo K official TikTok Symo K Facebook Symo K niko kungi Instagram Symo Kamboris yes na andu ni marauga urehe mutumia andu marenda kumuona kamera-ini iriria ukiburehe ihinda ria kinya ri mundu mothe ni magwika atia ni makuiga although ni no nyende gukorwo family yakwa na maica makwa macio mangiri makoragwo behind the scene ndikwenda naikirio mahiga haha nginya
Okay, no watu ni tofauti by the way. Taru niyo ingikora comment haria comment itu njuru. Mi niko na I think ni gohota ko mihandle. Nona? No taru mutumia yakwa akoreretwo haha. We. Atindaga hau akijita utuko. Ndiwa. Naona ni mambo. Sasa unaona watu ni tofauti. So I think me life yangu me personally hivyo niko kasa okay. Ndio naweza taka tuika kwa media ya family riri. Kiabe ikare uguo. Yeni. Aya nitwake na muno makiria na tugacokia ngatho nigwitikira hihi na ithiwe guka haha na wagitikira koranirie na ithiwe ona ithiwe tutingithura muthenya umwe ri ugandita niho ngukaga tukaranirie yeni no nginya riu na inyu muke haria tuikare thi na tukimenye life history yaku tumenye yaku na ningi muria no noguo mwanjuria ciuria ndito haha tutikana cemanie na haria. Aya thank you muno homoreri wa Kururia TV na Castro Media muthenya mwe tugukinyia hau tukoranagiria na Symo K igira thini wa YouTube channel yake no korwo subscribe na ririkana go subscribe thini wa YouTube channel citu ririkana gwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo tuma ananeli denjwa na Castro TV na Kururia TV bye bye.